Aikari a Nairobi mabataraga nyũmba 250,000 njerũ o mwaka nĩguo mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩ mĩega. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ thirikari na kambuni cia gwaka nyũmba cihotaga gwaka o nyũmba 50,000, na ũguo nĩ kuga atĩ makĩria ma andũ 200,000 matirĩ na ũikaro. As I said earlier on, the demand for houses in this country, we are talking about 250,000 units. But what we can provide for is only a very small figure of 50,000. Kuma thirikari cia matũra ciambĩrĩrio, andũ aingĩ nĩ mathamire na magĩthiĩ icagi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda yonekane ya gwaka nyũmba mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo kambuni-inĩ cia kwendia na kũgũra mĩgũnda. No thogora wa mĩgũnda na gwaka nyũmba nĩcio cimaga andũ aingĩ mĩeke ya gũikara nyũmba njega. Mĩeke ya gũkũria matũra mamwe gũkũ Nairobi ta Bahati, Kaloleni na Jericho yaga kũhũthĩrwo wega, matũra macio me hatĩka-inĩ ya gũtuĩka icagi ta Gĩbĩra na Mathare, tondũ matũra macio andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩha na nyũmba itirongerereka. Ũrĩa ciakĩtwo kuma mwaka-inĩ wa 1924 noguo cikoragwo ũmũthĩ. Good morning, everybody. Please be seated. Please be seated. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩa na ũikaro mwega, thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ kwaranĩria na mabengi macokie thĩ njoherera cia ngombo cia kũgũra nyũmba, hamwe na gwaka werũ nyũmba iria ciakĩtwo hau kabere na gũtũmĩra ciringi bilioni 3,700 gwaka nyũmba cia aruti a wĩra na maobithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.